kobo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuoyane mbera aingĩ marigwo. Gĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana ho nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. Endaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũgũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio nja
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina hinya wa Ngai witu. Nitwagomithanio ringi ni Mwathani ni tondu wa hinya na unene wake na ni tondu wa thayo wake. No hotani wa Ngai witu ukonekana ni tondu ni Ngai mutugi na ni Ngai mwagiriru maundu-ini mothe. Twi live o YouTube-ini na mwena wa Facebook na ndiretikia maundu mothe no meguka wega kwa hinya wa Mwathani iguru ria wira uria wothe wi mbere itu. Ngai witu ni ekuhotana. Wi karibu sana aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Facebook na aria makonectete TV kwa mucii. Ngai amurathime na mwike wega. Aria turi mwena wa Nairobi region na aria turi mwena wa Naikuru na Eldoreti, Ngai ni eguteithia na maundu mothe ni mekwagirira na ndiretikia ni tugu stabilize wega na Ngai ni mwihokeku. Ndirenda twambe tuhoe nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi, na twi live mwena wa YouTube na mwena wa Facebook na Ngai witu ni mutugi. Rekei tuhoe. Nitwakwenyihiria muno ni tondu wi Ngai na wi mutugi, na nindakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. We niwe wambararaga guku thi guothe na ukambarara matu-ini, na we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria twitikitie. Utuhotanĩire na hinya waku ni tondu wi Ngai, na ritwa riaku rikonekana riri na uhoti muingi. Nindagutia muno na nindagucokeria ngatho. Muthenya wa umuthi muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku, twetereire kuigua kuma kuri we. Twetereire hinya na unene waku. Abaniriria na ithui Ngai kigongona kia matu-ini, na ritwa riaku rirotugira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, urothamaka guku thi guothe no thamake matu-ini. Jesu we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Thayũ mũingĩ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ we. We nĩwe ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ciĩranĩro ciaku cia kiumia gĩkĩ nĩ tũcietereire. Nĩ twetereire ũhotani waku. Nĩ twetereire hinya waku. Nĩ twetereire kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ngai reke tũgũtungate ndagĩka-inĩ ĩno tũrĩ na hinya na nyama njigũ. Tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tũkwambararie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe hinya witũ na ũthingu witũ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twetereire ũtorania waku. Kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa ũrarutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ moko-inĩ maku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũhinga wĩra-inĩ waku, Jehova, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twerirĩria gũtwarana nawe na twerirĩria kwambanĩrĩria nawe. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũhotani. Ambanĩrĩria na ithuĩ na tũrane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamanengera na moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Ndetĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũhotani igũrũ rĩao. Ndetĩkia tha nĩ ciaku na ũtorania nĩ waku. Matoranĩrie Ngai na ciĩranĩro iria wĩranĩire nĩ cia ĩ na amina. Na gũtirĩ kĩĩranĩro gĩtekũhinga nĩ tondũ we nĩ tũkwendete Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki,
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathime na gwike wega uri okuri uri. Na hinya no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru riaku. Ni ngatho ni tondu wa Ngai gutwitikiria tukorwo twi kigongona-ini ndagika-ini no na ithaa riri, na tukorwo tukiambararia wega no tugi wa Ngai. Tuli live mwena wa YouTube na Facebook, na tugetikia maundu mothe no meguthie uria Ngai witu abangite. Andu aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria turanyitana turi bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witu amurathime na muiyurwo ni wega no tugi wake. Bwana asifiwe sana. Twi mahoya-ini ma hwaini na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV, na ninie twi nawe Bishop John Githiri, na no tugweterera utugi na hinya wa Ngai, no tuguthie na mbere na gutungata Ngai uyu twitite na agatuthura na agatwihokera wira uyu. Ni gukoretwo na meikuruko, meambato, no mwene kuhotana no uria wa declare akiuga we niwe njira. Twagerera njira iyo uhotani wa Ngai witu ni ukuonekana. Mwathani arogocwo. Na tondu akiuga niwe njira, ni aramenya uria njira itarie na uria ihana. Ni amenyaga thu, ithuki, marima cihurite barabara-ini iyo. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uguo nioi gitumi kia andikirire we niwe njira. Ngai akurathime muno muno na gwike wega ni tondu wa gukiririria gwaku na ni tondu wa gweterera gwaku. Andu aingi ni makiririirie muno, na andu aingi ni metereire muno, na andu aingi ni maririte no tutingienda mahoya mathire, tutingienda mahoya ma rucini mathire mahoi, na hinya ucio ni hinya wa Ngai. Na ni wega kuiyurwo ni wega wa Ngai na gukiririria kuu andu mari nakuo ni kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na ni njui Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe. Ni turari twambiririe utungata uria Ngai witu atuhete, na ni turari tuingire thiini wa ibuku ria Revelation, na tutikwenda gutiga ariu na ari a ithe witu na thutha. Tutikwenda gutiga aria tuciaranirwo nao na thutha, na tutikwenda gutiga aria twitanitio nao na thutha. Tutikwenda gutiga aria mari mwena wa Naikuru na thutha, aria mari mwena wa Eldoret na thutha, na aria mari mwena wa Nairobi region na thutha. Tutikwenda kumatiga na thutha. Merei meterere, tondu ndiramakire muno njiguite andu maragura TV magacineanira aciari ao, magacineanira andu ao, magatumana micii. Ndaigua undu ucio wi murito muno, na ndaigua undu ucio wina hinya muingi muno. Ndona ni hindi ya andu biu kwirutaniria ni tondu wa kiugo kia Ngai. Undu ucio ni unjikirire hinya, uhorirwo ni andu areta turi mutiroka, ndirakorirwo ndagurira mami witu TV, ndakorirwo ndagurira baba witu TV, nigetha mwirorere ndiramenya ni atia ningi kurathire. Undu ucio na ndirarigwo muno, no ndirakira Ngai witu ni mwihokeku. Na thaa icio cia Ngai cia kuiguirira andu aria ngitha ni tondu wa kuigua kiugo kia Ngai irotura iguru rianyu. Andu aria twari nao muthenya wa Friday ni twaraniirie, na ngikimwira atiriri, muona ina scratches ri na muona ina nduma ri, mutikamake, mweterere, kwina wira urarutwo. Na ndoigite uguo, na validation no igite, no gutire no ndu wina thina, tondu ni kuri andu makomatirite kanitha, makoririria ngwataniro irariirio kwa nyina wao, kana igwa ithe wao, kana ngwataniro iku. Na ritonere gugitirite ri, no nginya akiurie kiuria. No ria kiuria ri, ndagiriire gukumwo, agiriire gucokerio wega. Bwana asifiwe sana. Ngwenda umuthi tuthome thiini wa ibuku ria Nehemia 5, tukiingira mahoya-ini, na ni ndiretikia Ngai witu ni egututeithia.
ndikwenda gutiga mundu na thutha, na tondu wira uria urarutwo ni ukurutika na ni ukurika kiumia giki. Ngĩigua reke tweterere hanini tukorwo na mahoya, tukorwo na ũtungata ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na tondũ ndamwĩrire Ngai enda twambĩrĩrie ibuku rĩa Revelation, Ngai enda tũthome hamwe. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩa gũtaũkwo nĩ ũtaũku ũyũ, tondũ nĩ ũrũĩtwo naguo mũno, na ũndũ ũcio Saitani ndaretĩkia, no egũikara ũguo ategwĩtĩkia, tondũ ithuĩ wĩtĩkio witũ nĩ harĩ Jesu Kristo. Na nĩgetha na tũkĩ online mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkĩte na technical team itũ ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, Ngai amarathime. Na nĩngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Steven Muguti arĩ bũrũri wa UK, tondũ nĩngũmwĩrĩte nĩ hĩndĩ technical team ĩ wĩra-inĩ, na ndacoka ndakenio mũno na ngoro yakwa yekĩrwo hinya mũno nĩ mũtumia ũgwĩtwo Margaret Kiruesh arĩ thĩinĩ wa Mombasa. Kiugo kĩrĩa anjĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, na ndaigua ndanamenya we ngoro-inĩ yake kana hihi akĩaria ndanamenya, no nĩ ekĩrire ngoro ĩno yakwa hinya. Anjĩra rĩu, ndamwĩra rĩu rĩ, ona rĩrĩa thitima ciũrĩte rĩ nĩ cietagĩrĩrwo icokio. Anjĩra ĩhĩ ona to ũguo tu, rĩrĩa thitima ciũrĩte rĩ, kamũira ũrĩhe rĩ, mũndũ nĩ ethaga kando, akagwatia kando, etereire gũkie rũciũ. Bwana asifiwe sana. Etereire gũkie rũciũ nĩgetha rĩrĩ ũthiĩ ũgakĩrĩhe thitima. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwarĩtie mũno, ndaigua haiya, ona ndigwĩcirĩtie ũhoro wa thitima kũra kũgwatia kando, ona ndigwĩcirĩtie ũhoro wa atĩ thitima ciora rĩ nĩ gũkoragwo na kando na ciethagwo kũrĩa irĩ hĩndĩ ĩyo thitima ciora. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mũrĩ arata ama na arata magegania, arata gwĩkĩra mũndũ hinya, arata kũũmĩrĩria ngoro ya mũndũ. Kiugo kĩu gĩkĩiguĩka rĩ akĩrĩ kiugo gĩa kawaida, no gĩũka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio gĩkinye rĩ, na ihinda rĩrĩa ũrabatara kiugo rĩ, ũkaigua ũhoro ũcio waneneha atĩa. Ũguo Ngai amũrathime mũno inyuothe, tondũ nĩ mũrĩtie ciũria na mũgacokerio. Ngai akũrathime mũno Margaret Kiruesh, Margaret Wothaya, ũrĩ bũrũri wa ũrĩ itũũra rĩa Mombasa. Kiugo kĩu nĩ kĩahunjĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ngĩthiĩ kũrĩa ngũthiaga, twĩna kamwana gakwa gegwĩtwo Beni na kũrĩa Australia, nĩ njiguire ndĩna thayũ mũingĩ mũno na ndakena na ndaiganĩra. Na nĩkĩo tũkiugire atĩrĩrĩ, ona nĩwe boostirie ũndũ ũyũ, iga atĩrĩrĩ, reke twakie kando ya online kamũira tũgũkĩingĩra kũu kũngĩ, twakie mũcumaa tũtigakĩhorie guothe. Ndakĩra Ngai nĩ thengio, Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩ mwarĩtie ciugo cia bata na mahoya maingĩ na ciugo cia thayũ, na Ngai witũ akahotana na ageka maũndũ manene, na ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno. Nĩ kũrĩ angĩ twĩ mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ tha. Nĩ ndĩrona na Josephine Wanjiru akiuga nake agũrire TV ĩkĩaga kũruta wĩra. Andũ reke ngwĩre magũrĩire aciari ao TV. Ũguo rĩ, ngona atĩrĩrĩ, ngona nĩ wega tweterere hanini tũthianĩre hamwe, tondũ tũthiaga ciothe TV live na tũgathiĩ ciothe Facebook na kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Bwana asifiwe sana. Tweterere hanini, cinyitithanio, cithondekithanio, gũthondekwo kũrĩa kũrenda gũthondekwo, maũndũ marĩa tũrenda kũmenya tũmenye, marĩa tũrenda gũthomithio tũthomithio, nĩgetha twambĩrĩrie ũndũ tũtegũcoka na thutha hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo rĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩrĩa kĩratũmĩte ona YouTube na Facebook ikorwo ĩkĩte nĩ tondũ studio yothe ĩrarĩ affected na ĩkoretwo ĩ affected nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ, na Ngai nĩ ateithĩtie mũno mũno na agatũhe andũ wega. Mwena wa Safaricom maratũteithĩra kĩa mũno,
na marateng'erania na maundu macio muno. Ngai amurathime muno muno na mwike maundu mega Naftali na timu yaku, na nĩ mwageria muno tondu ikugaga mathaa macio nĩ mũgũkorwo mũkinyĩte gũkũ na mũgatũ connect nĩ tondũ wa YouTube na kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Ngai akũrathime muno hamwe na nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra aranjĩrire ndangĩenda gũtuĩke nĩwe ũkũrũgamia kiugo kĩa Ngai, ndangĩenda. Na ũndũ ũcio ũramakia nĩ kũrĩ andũ Ngai akuithagia mũrigo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akĩmũrathima muno muno inyuothe o harĩa mũndũ arĩ na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩrenda tũhumbũrie Nehemia 5, tũhumbũrie Nehemia 5 na twambe tũheo rwĩmbo kamũira kũhumbũria Nehemia 5, na namba cia harĩa kĩanda nĩ 580. God bless you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana
Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna ruo, igua hotanĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mekumagarĩte. Nĩ njũĩ Pastor Danny nĩ ekũhe riboti ũrĩa tinda kũrĩa kwa Yolanda Njerũ, na nĩ anjĩrire nĩ akinyire na akora bishop ũrĩa wĩkuo nĩ Bishop Malai, na Ngai agĩkũrathime mũno bishop witũ Mũngai wa Calvary Temple. Ngai akũrathime. Ũguo Pastor Danny no twetereire riboti, ũkĩhe riboti na ũgĩcokie riboti wabici nene, na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua-tha, na nĩ tũkĩaranĩirie na wanjĩra nĩ wakinya. So ũguo no ngwenda kũigua kuma kũrĩ we ũrĩa harĩa ũrĩ. Wĩra ũrĩa tũrutĩte ti ithuĩ tũrutĩte, ũrutĩtwo nĩ Ngai, na ngumo na ũgooci icokerere Ngai. Ũhotani ũrĩa wonekanĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ona kĩo kĩrĩro na maithori marĩa maitĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, maitĩtwo na magaitĩka nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndikuga nĩ tũgũthoma ibuku rĩrĩa Nehemia rĩothe rĩthire, na ndikuga hihi nĩ tũkwaga kũrĩthoma. Mwene wĩra nĩwe ũyũ ũrĩa agaĩte wĩra, na nĩwe ũyũ ũrĩa abangĩte wĩra. Ithuĩ no kwĩrekereria moko-inĩ make. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 5. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio, ona gĩa atumia ao, nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Nĩ kũrĩ na maũndũ moru mekanagio mũndũ, nĩ kũrĩ na maũndũ matarĩ mega mekanagio
mekanagio andũ a Ngai. Na kĩrĩro gĩkĩ na maithori maya nĩ makinyagĩra Ngai. Nĩ kũrĩ na mbeũ ihandagwo ũtukũ, na mbeũ icio ihandagwo nĩ imeraga na ikarekwo imeranĩre na ngano. No mwene mũgũnda akiuga ngano ici wona ciatua kũmunyĩrwo ria rĩrĩ nĩ ikũmunyanĩrio hamwe narĩo, reke ikũranĩre ngano na thawani. No mwene mũgũnda ihinda rĩakinya rĩa kũgetha nĩ akaiga ngano mwena wa ikũmbĩ, na thawani nayo amĩohe itĩa cia gũcinwo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio, ona gĩa atumia ao, nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Mũndũ ũrĩa gwĩkaga ũndũ ũrĩa mũũru mũno nĩ mũriũ wa ithe wanyu, nĩ mũrũ wa ithe wanyu. Mũndũ ũrĩa ũkũgeraga ngero ĩrĩa nene mũno nĩ mwarĩ wa ithe wanyu. Mũndũ ũrĩa ũtakwendagĩra gũtherema nĩ mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ ũiru na kiugo kĩa Ngai nĩ mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu. Mbegũ ici njũru ti hĩndĩ ciarutia kũhandwo, na mbegũ ici njũru ti hĩndĩ ciarutia nginya na gũthikĩrĩrwo. No kĩrĩro kĩa mwene mũgũnda na kĩa mwene mbegũ ĩrĩa njega nĩ gĩkinyagĩra Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩro kĩa mwene mũgũnda nĩ gĩkinyagĩra ũrĩa wĩ hinya mũno. Kĩrĩro kĩa mwene thabibũ nĩ tondũ wa thabibũ gũthũkio nĩ gĩkinyagĩra Mwathani. Na Ngai nĩ atũmanaga, na Ngai nĩ ateithanagia, na Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mwene mũgũnda. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio, nĩ kũrĩ matũũra moigithagio mbu nĩ andũ arĩa moĩ, nĩ kũrĩ mĩciĩ iugithagio mbu nĩ andũ arĩa mamĩũĩ mũno, nĩ kũrĩ kĩrĩro kĩingagĩrĩra thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, na gũcakaya kũingagĩrĩra thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku nĩ andũ arĩa makũĩ. No Ngai witũ nĩ ahotanaga, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene igũrũ rĩa mwene mũciĩ, igũrũ rĩa mwene kanitha, na igũrũ rĩa mwene itũũra na mwene bũrũri. Nĩ kũrĩ na mbara cionekaga matũũra-inĩ cirehithĩtio nĩ arĩa marĩ itũũra rĩu. Nĩ kũrĩ na mbugĩrĩrio nene yonekanaga ariũ na arĩ ithe witũ, no mbugĩrĩrio ĩno ndĩrehagwo nĩ ageni. Mwathani arogocwo. Ĩrehagwo nĩ andũ arĩa ũĩ mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtigakorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkua kĩondo gĩa thawani gĩa gũthiĩ gũtũma ngano iria iharĩrĩirio nĩ mwene mũgũnda, mbegũ iria iharĩrĩirio nĩ mwene mũgũnda ciage kũgĩa na maciaro na ciage kũgĩa na kĩmeru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũkoragwo nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makwandĩkĩte na andũ arĩa ũrutaga wĩra nao, gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩa ũikaraga, menya mbeũ njũru no ĩhandwo handũ o hothe, na mbeũ njũru ĩngĩhandwo handũ o hothe ĩgiragia mũmera ũrĩa ũthurĩirwo mbegũ na ũrĩa wendeirwo mbegũ cia ngirĩndi ũmere ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mahandaga mbegũ na andũ arĩa mahandaga irio nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ, mbegũ cia waru, mbegũ cia mbembe, mbegũ itiganĩte, nĩ makoragwo mohĩgĩrĩirio ũhoro-inĩ wa ũrĩmi, na nĩ makoragwo makĩmenya ithaa na mahinda ma kũhanda nĩ tondũ mbura nĩ ĩtũtungĩirie. Nĩ makoragwo magĩtaũkwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhũra irio ici ndawa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhũkĩra irio ici CAN tũgĩthomithio thukuru tweragwo ĩtagwo calcium
ammonium nitrate, if I'm not very wrong. Nĩ ndathomagĩte hanini science. Na nĩ harĩ ĩngĩ twaitagĩrĩria yetagwo DAP, yetagwo double ammonium phosphate. No, DAP, kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ tene rĩrĩa twathomaga. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irio cia wĩra wa Ngai nĩ ciagĩte andũ a gũcimenyerera. Mũgũnda wa andũ a Ngai, andũ arĩa maroneka kũũmenyerera nĩ gũthũkia marathũkia mũgũnda ũrĩa wĩ wa baba. Gũtironeka andũ a kũrĩmĩra mũmera ũyũ, gũtironeka andũ a kũrĩmĩra irio ici ciĩ mũgũnda. Kĩrĩa kũrekwo nĩ andũ marageria gũkonya na kũmunya kĩrĩa ithe witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kwĩhoka Ngai na gũtũũrĩra Ngai, na nĩ wega tũtaũkwo nĩ kiugo ũrĩa kĩroiga thĩinĩ wa Nehemia 5 atĩ gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ a bũrũri ũcio ona gĩa atumia ao nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Andũ arĩa maramunya mĩmera ĩrĩa ĩtanĩtio na Ngai nĩ arĩa mũretana brother, mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ. Acio nĩo maramunya mĩmera na nĩo marathũkangia mũmera ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũmera ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Ngai, andũ aingĩ arĩa mũrarĩanĩra na mũranyuanĩra nao nĩo marathũkia mũmera ũcio. Kĩrĩro gĩkĩ gĩa bũrũri ũyũ kĩa atumia na airĩtu ona anake na ciana cia ngenge, tondũ andũ arĩa mamathũkagia na andũ arĩa mamehagia nĩ arĩa meĩtaga ariũ a ithe witũ. Nĩ thĩinĩ wa Nehemia 5. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ arĩ na ũũru na arĩa marathatia ngoro cia andũ na arĩa marenda kũnũha kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte na kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo me hau mahurũkĩte hau kando ya makanitha-inĩ na igongona-inĩ mathũkie andũ arĩa angĩ ngoro. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũgamĩte hau thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku nĩgetha makũhũrithanie na ariũ aku na arĩ aku, na makũhũrithanie na arĩa mũciranĩirwo nao, makũhũrithanie na arĩa mũrĩ ũrata nao, nĩ tondũ wĩra wao nĩ kũhanda mbeũ njũru na gũthũkia mbeũ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Ngai na ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ mũramenya twĩ mwena-inĩ tu wa YouTube na mwena wa Facebook nĩguo tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwena ĩno ĩngĩ nĩ mĩtambo ĩrathondekwo na nĩ kwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We wĩhokete Ngai na we wetereire Ngai, menya nĩ kũrĩ Ayahudi maharagĩrĩrio nĩgetha marũgamie wĩra wa Ngai, na thĩinĩ wa Ayahudi no kũrĩ marũgamagio nĩ ndaimono nĩgetha mamunye na mahukie wĩra wa Ngai. Nĩkĩo Nehemia 5 ĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio ona gĩa atumia ao nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Ũguo nĩguo Nehemia 5 ĩratwĩra. Twaingĩra kamũra-inĩ ga kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ, gũgĩkĩgĩa amwe mekuga atĩrĩ, ithuĩ na ariũ aitũ ona airĩtu aitũ tũrĩ aingĩ, rekei tũgĩcarĩrie irio nĩgetha tũcirĩe tũtũũre muoyo. Tigai gũtũhingĩrĩria tũingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tigai kũmomora wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, tondũ ithuĩ tũtiragiria mũrĩe kana mũnyue, tũtiragiria mũrute magongona manyu na kũu, tũtiragiria mwambararie ngai cianyu cia mĩhianano na kũu. No ithuĩ Ngai ũrĩa twendete nĩ tũrekwo tũingĩre gĩthaka tũmũmathie, nĩ tũrekwo tũingĩre kĩgongona-inĩ tũmũmathie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
hinya no torania wa Ngai witu rekei wonekane. Rekei tuingire migunda ĩrĩa twĩcarĩrie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndiramenya mũratũhingĩrĩria nĩkĩ. Ndiramenya ũiru nĩ waki kugiria tuingire mugunda ũrĩa nigetha twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire na twambararie Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ a ithe witũ. Gũkĩgĩa amwe mekuga atĩrĩ, ithuĩ na ariũ aitũ ona airĩtu aitũ, gũkĩgĩa angĩ mekuga atĩrĩ, nĩtũragwatia mĩgũnda itũ ya irio na ya mĩthabibũ ona ya nyũmba citũ. Rekei twĩcarĩrie irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno twĩnayo. Andũ mena ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai, na toguo andũ marĩ na ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai, noguo andũ marĩ na ng'aragu ya ũici na ũhahami na kũhukia na kũng'ũria wĩra wa Ngai. Ngai ndetigithĩria guoko guothe kũratambũrũka gwĩka ũũru kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ngai ndetigithĩria kũgũrũ guothe kũroimagara gũthiĩ gũgathũkie kana gũkonuhe wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Ngai ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. Gũkĩgĩa andũ nĩmekuga nĩtũthiei kũrĩa mũtũtware mĩgũnda-inĩ itũ, mũreke mĩgũnda-inĩ ĩrĩa itũ tũingĩreyo, kũrĩa mĩgũnda-inĩ ĩrĩa itũ tũingĩreyo. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ tũgecarĩrie. Andũ a Ngai nĩ mohorwo mareke makemathĩrie Ngai, no tigai kũhana tarĩ andũ a Ngai mũhingĩire gĩcegũ, tigai kũhana tarĩ andũ a Ngai mũhingĩire kĩnji-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akohwo agakundĩkwo gĩkundu atangĩhota kwĩrigisha. Ihinda nĩ ikinyu uge na kanua gaku, nĩ ihinda rĩa kuma mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ ihinda rĩa kuma itũũra-inĩ rĩrĩ, nyumagare thiĩ ngecarĩrie kĩrĩa Ngai witũ arenda nyone, kĩrĩa Ngai witũ arenda ngĩe nakĩo. Nĩ ihinda rĩa kumagara ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa kuga tũtikuohwo gĩcegũ-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũtikuohwo gĩcegũ-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũndini, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ wa magongona matiganĩte. Tũtikuohwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na inegene rĩrĩ na kĩrĩro gĩkĩ kĩa Nehemia thĩinĩ wa Nehemia 5 nĩ kĩrĩro kĩarĩ na ruo mũno, nĩ maithori maingĩ, nĩ ruo rũnene. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũu nĩ ruo rwĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, tondũ andũ nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ marabatara Ngai, na andũ matirenda itherũ na Ngai. Nĩ anyinyi mũno marĩ na itherũ na ũrimũ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ atarĩ matarĩ serious wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ andũ anyinyi mũno matarĩ serious gũkorwo makĩmathia Ngai. Andũ nĩ anyotu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ aya nĩ marekwo moimĩre, andũ aya nĩ mohorwo magatungate Ngai wa igũrũ, matungate Ngai ũrĩa ũikaraga kũrĩa matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Thiĩi na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩi na mbere na gweterera Ngai, mũkĩmenyaga kĩrĩro kĩanyu, kĩrĩro gĩaku Ngai nĩ akĩiguĩte, maithori marĩa ũitĩte Ngai nĩ amaiguĩte. Arĩa thaithanagĩrĩra mũthenya no tukũ nĩgetha mohorwo, Ngai witũ nĩ ekũmohora, na gĩtutu kĩnene nĩ gĩkũgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ, na nĩ gĩkũgoca Ngai wa matu-inĩ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩndĩ kĩnene na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtigũikio kusimu kwa ngoma, gĩtikũrĩra moko-inĩ ma andũ aya metuaga ariũ a ithe witũ, metuaga ma apostle, metuaga ma bishop, metuaga ma pastor, metuaga ma archbishop. Matikũrĩra moko-inĩ mao. Ithe wa muoyo nĩ ekũmuohora na nĩ egũtuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ na Ngai witũ arĩ na ũndũ areka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 5 na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka mbere, na ngwenda tũingĩre nawe kamũra-inĩ ka mbere na gakerĩ na gagatatũ, nĩgetha tũcoke tũingĩre gakana, nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Hindi iyo gũgĩkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio ona gĩa atumia ao nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Gũgĩkĩgĩa amwe mekuga atĩrĩ, ithuĩ na ariũ aitũ ona airĩtu aitũ tũrĩ aingĩ, rekei tũgĩcarĩrie irio nĩgetha tũcirĩe tũtũũre muoyo. Rekei twĩcarĩrie irio cia muoyo tũcirĩe tũtũũrio nĩ Ngai. Rekei twĩcarĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩmwe tu gĩtũũragia mũndũ muoyo nĩgetha tũtũũre twĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ gũkĩgĩa angĩ mekuga atĩrĩ, nĩ tũragwatia mĩgũnda itũ ya irio na ya mĩthabibũ ona nyũmba citũ. Rekei twĩcarĩrie irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno twĩnayo. Rekei twĩcarĩrie Ngai. Nĩ tũrekwo rĩu mũndũ ecarĩrie Ngai. Nĩ tũtige kũhingĩrĩria andũ aya atĩ tũmakĩre rũirigo matingiuma Theophilus. Wĩcarĩrie Ngai. Wĩcarĩrie ithe wa muoyo. Wĩcarĩrie kiugo kĩa Ngai. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩcarĩrie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tiga gwĩtirania na gĩthirĩ. Tiga gwĩtirania na apostle. Tiga gwĩtirania na bishop. Tiga gwĩtirania na andũ arĩa angĩ. Wĩtiranie na Jesu Kristo, tondũ ndarĩcenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩ ihinda rĩa gwĩcarĩria. Twambe tũheo rwĩmbo tũthiĩ na mbere na kamũini ga gatano. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo
kĩama kĩa Jehova nĩkambocingoka na rĩera mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ ũgaciarwo ira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ ũgaciarwo ira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya, maragie kiugo kĩa Ngai matarĩ na guoya, ona to kwaria tu na kanua, nginya ngoro-inĩ ciao ikorwo itarĩ na ũhinga na wĩra wa Ngai, nginya ngoro-inĩ ciao ikorwo itarĩ na muku wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara twĩharĩirie nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 tũnyitithanie ũguo na ga 6 nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Nehemia 5. Ndakwĩra tũgũthoma kamũra-inĩ ga 4 na ga 5 na ga 6. Ona gũkĩgĩa angĩ mekuga atĩrĩ, nĩ tuohorete mbia nĩ ũndũ wa kũruta igoti rĩa mũthamaki, tũkaneana mĩgũnda itũ ya irio ona ya mĩthabibũ. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ kĩrĩro kĩho. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5, no rĩrĩ githĩ mĩĩrĩ itũ ndĩgĩtarie o ta mĩĩrĩ ya ariũ arĩa angĩ a ithe witũ? Githĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩtariĩ ta mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ya ariũ a ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Nacio ciana citũ rĩ, githĩ itigĩtariĩ o ta ciana ciao? Nĩ ibuku rĩa gwĩcokia na rĩa gũteta na rĩa maithori. No rĩrĩ nĩ gũtwara tũratwara, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, nĩ gũtwara tũratwara ariũ aitũ ona airĩtu aitũ ũkombo-inĩ. Hau nĩ ndĩrenda ũnyite mũno. No rĩrĩ nĩ gũtwara tũratwara ariũ aitũ na airĩtu aitũ ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu airĩtu aitũ amwe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka ngombo, tondũ nĩ marĩkĩtie kũhika kũu ngombo-inĩ icio. Na ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũgiria ũndũ ũcio woneke, nĩ gũkorwo mĩgũnda itũ ya irio ona ya mĩthabibũ nĩ andũ angĩ menayo. Ũtũũro witũ nĩ ũthengetio moko-inĩ maitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũikarĩre witũ nĩ ũthengetio moko-inĩ maitũ, ũkanengeranwo moko-inĩ ma ageni. Na
Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũtaũku. Rĩrĩa ageni manaingĩha mũno, ona wĩ mwene mũciĩ nĩ ũnogaga ũkĩmatungatĩra. Na rĩrĩa ageni manaingĩha mũno nginya bũrũri-inĩ, matiĩtagwo ageni rĩngĩ, metagwo investors. Nĩ investors maroka. Na mokaga na mawatho ma kwao. Mokaga na igongona cia kwao. Mokaga na mahinya ma kwao. Bwana asifiwe sana. Menda kuneneherio rĩtwa magetwo developer. Ũhoro ũyũ nĩ wĩhithĩte mũno na ndũngĩtaũkĩka Roho Mũtheru wa Ngai atatũtaũrĩire. Tũtingĩũmenya na tũtingĩũguũrĩrio hitho-inĩ ciothe iria irĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tũtingĩcimenya Roho Mũtheru wa Ngai atatũguũrĩirie. Na mĩkĩre ya maũndũ ya thĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte, tondũ andũ nĩ matuĩkĩte ũndũ ũmwe. Tene ihiko cia rũme kwa rũme tuonaga tarĩ cia thũngũ, nao monaga tarĩ cia andũ airũ. Rĩu nĩ cia andũ othe. Ũguo nĩ tũtukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na kwĩna kĩrĩro, tondũ mũciari ndangĩrendire mũirĩtu wake atuĩke ngombo. No nĩ tondũ wa ruo na thĩna, tondũ mĩgũnda ya itũ ĩ moko-inĩ ma andũ angĩ, mũirĩtu ndarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, akahikio nĩ ngombo nake agatuĩka ngombo. Akahikio nĩ mũgeni nake agatuĩka ta mũgeni. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũyũ ũkaritũha mũno, andũ magatokayana mũno, andũ magatukana mũno. No Jesũ witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na maithori marĩrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, tondũ nĩ ũkorete ona bũrũri-inĩ wa Kenya andũ arĩa marĩ kuo ageni nĩ matuĩte airĩtu aitũ ngombo, nĩ matuĩte ciana citũ ngombo. Anake aitũ ona makĩnyuaga ndawa cia kũrebia maingĩrĩtio aingĩ nĩ ageni ndawa-inĩ ici cia kũrebia, magatuĩka ngombo cia ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ irigũrĩre. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ka gatandatũ, ũigua ũrĩa Nehemia aroiga, na niĩ ngĩkĩrakara, ndaigua maithori, ndaigua ũrĩa mararĩra. Kamũra-inĩ, ndoiga kamũra-inĩ karĩkũ? Ga gatandatũ. Na niĩ ngĩkĩrakara mũno, ndaigua ũrĩa mararĩra, ona ndaigua ndeto icio. Ũgakoraga ariũ na arĩ ithe witũ, andũ moigithĩtio mbũ, airĩtu aitũ moigithĩtio mbũ mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ũrathiĩ ũgaciarĩra mũndũrũme mũthũngũ kana Mũnaijeria kana Mũkongo ciana 3 kana 4 agagũtigania, na hakuna kitu naweza fanya. Maithori maya nĩ makinyĩire Ngai. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo andũ aitũ moime ũkombo-inĩ ũcio. Nĩ ũndũ mũritũ na nĩ njũĩ ndũngĩenda na ndũngĩenda gũthikĩrĩria. Gĩkĩ ona nĩ takĩo kĩhingagwo, kahoria ũkoiga niĩ ndiraigua, ndira understand. Tondũ wĩ muohe mũgũnda-inĩ wa wendo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ andũ madibocĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma ũgeni mothe, nginya ma Afrika, nginya ma Asia na kũrĩa kũngĩ ta Kenyans. Na gĩtũmi kĩa mũdibocwo nĩ tondũ inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũrathime.
mũrĩ rũrĩrĩ ruohore. Ũguo maithori maya mũrarĩra ma gũtiganĩrio ma kũheo divorce rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ gĩtingĩtaũkĩka ndagĩka-inĩ ĩno. Tiga o mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na mũndũ ũrĩa ũrenda kuohoka. Bwana asifiwe sana. Ciana icio ciarĩte nĩ citũ, no kuohorwo hamwe nacio. Tondũ mwene mũgũnda ndairĩtio ngoro nĩwe. Mwene mũgũnda ndairĩtio ngoro nĩwe. Bwana asifiwe sana. Community ĩno ariũ a ithe witũ no mamwĩke ũru, no Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ndairĩtio ngoro nĩwe. Na ndagĩte ũndũ agĩkwĩhokera. Tareke ngwĩre, rĩrĩa Firaũni aiguire ciana cia Isiraeli cirathiĩ gũtungata Ngai wa irĩma-inĩ na irutĩre Ngai wao magongona, oigĩte nĩ ekũmahe indo cia kũruta magongona. Musa agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra, ririkana a Misiri ti aruti a magongona maya twathiĩ kũruta, nĩ mekũirio ngoro nĩmo. Ũguo nĩguo kiugo kiugaga, nĩ mekũirio ngoro nĩmo. Na mairio ngoro nĩmo, magongona matiĩtĩkĩrĩka tondũ matithĩnjaga, matiĩtĩkĩrĩte gwĩka ũrĩa ithuĩ twĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũbatara kũgĩa na igongona rĩa kuohora ciana citũ, ariũ na ithe witũ, na nĩ igongona iritũ. Nĩ tũkũbatara kũrutĩra Jehova Ngai witũ magongona nĩgetha tũirigũrĩrwo, tondũ maruo na mathĩna na cioho cia mĩgũnda-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ iratuoha tondũ tũtuĩkĩte ngombo. Nĩkĩrona haha tũgĩtuĩka ariũ arĩ ao nĩ matuĩkire ngombo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mahikire na magĩtuo ngombo handũ ha gũtuo atumia, magĩtuo andũ a gũciara handũ ha gũtuo atumia. Gwacoka mũndũ aikara rĩrĩ matukũ mathiĩ kũhana tarĩ guo wendo ũranyita mũno ũgatiganio. Nĩ ihinda rĩa Ngai, na ndĩramwĩrire kiumia gĩkĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka kuohora arĩa mohetwo. Na wohorwo ndwĩcoka na thutha. Wohorwo nĩ ithe wa muoyo ndwĩcoka na thutha. Andũ nĩ kũmaka mekũmaka tondũ rebo ĩrĩa Ngai egũkũiga nĩ rebo igũrũ. Kakwĩ mũndũ wohetwo mĩaka mĩingĩ akera Jusufu thenga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ariũ na ithe witũ, mũkanjĩtĩkagĩria ngaga kũhunjia ũrĩa mũrenda, ngahunjia ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Niĩ ngerathimĩrwo to kaba thondeke ndũgũ na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo gũkĩra nawe, we ndũrĩ kũndũ ũngĩndwara. No Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, mwene ũhoti na mwene iheo, nĩ arĩ wĩra ũrĩa aniacainĩire. Na ngwĩraga ndingĩaria itarĩ mwĩre na ndingĩtũma. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩanyu na nĩ mũkuohorwo. Nĩ tũkuohorwo, nĩ tũkuma ũkombo-inĩ ũyũ. Airĩtu aitũ nĩ mekuohorwo, anake aitũ nĩ mekuohorwo, na ndũgecirie kuohorwo kũu gũgũkorwo gwĩ kũhũthũ. Ti deliverance ĩrĩa ya kwĩrwo receive ĩrĩa tũhenagio receive receive ĩhana tarĩ chorus. Deliverance nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgagũkũra ũkombo-inĩ, to nĩkĩo gĩkũraga. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkũranaga. Bwana asifiwe sana.
no torania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ mothe. Kamũrĩni ga gatandatũ karoiga, na niĩ ngĩkĩrakara mũno ndaigua ũrĩa mararĩra, ona ndaigua ndeto icio. Ũreciria nĩ ruo rũigana atĩa? Nĩ maithori maigana atĩa? Nyonete mwarĩ wa maitũ ahikĩte na gũkũ bũrũri wa Saudi Arabia, akahikio nĩ Mwarabu, agacoka athiĩ kũigananĩria matuko akerwo ainũke. Oka kũ? Mbere ya wĩrĩtwo ũinũke na mbere ya wĩrĩtwo ume kũu rĩrĩ, igũrũ nĩ rĩkuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai nĩ akũrekeire na agakwamũkĩra na moko make merĩ. Ruo rũu ũgerete thĩinĩ waruo, Ngai nĩ aruonete. Atĩ na niĩ ngĩkĩrakara mũno ndaigua ũrĩa mararĩra, tondũ andũ nĩ magerithĩirio maruo-inĩ. Ũreciria gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ airĩtu aigana mendetie ngari cia maithe na manyina nĩ ũndũ wa kũhenio nĩ andũ wa oga na haha, atĩ anga nĩo moĩ wendo mũno. They know how to love war, and still they know how to steal war. No moĩ ũrĩa mekwendana na no moĩ ũrĩa mekũiya. Ũkombo-inĩ ũyũ Ngai nĩ ekuohora andũ. Ona ciana ici ciarĩtwo to nĩ njiare citigũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na tha cia Ngai nĩ itũkinyĩrĩire ariũ na arĩ ithe witũ. Na hinya wa Ngai nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũgwĩthereria ciana citũ, tũkũmarutĩra magongona gĩ gwitũ, nĩgetha merathimĩrwo nĩ ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo gũthiaga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Do you know, ndĩreraga kana nĩ haha ndoiga ndĩrarĩ na kĩci ĩrokĩte kanitha-inĩ, ona ciumia igĩrĩ ti thiru, ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru. Kairĩtu kanini mũno kageretie kũgarũra nyũmba ya ithe kũrĩa mwena wa ya center, konetio ũrĩa igarũragio nĩ foreigner na ũrĩa ciyagwo. Na gũgatuĩka ũguo, no kwa mũnyaka ĩgĩkorwo yarĩ na karũni kanini, ũguo title deed ĩngĩoimire bengi. Kĩohoro ũritũhe, tondũ title deed ĩrĩa nengerete mũratawe mwanake atĩ nĩyo ya haha Ngong Road, flat njega mũno ya kĩndũ mirioni 200 kana 3, ĩgĩkorwo tiyo nĩ ngĩtarĩ njake. Newe gũkorwo nĩ ahingithĩtio nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Maringĩire ihiga hau, mũthuri ũcio nĩ angĩatunyirwo nyũmba nĩ mwarĩ ithe. Ngai toro tũteithie. Na wera mũndũ akona tarĩ kũmũmena, ndirĩ na thĩna na mũndũ, no ndĩna thĩna na we wohorwo na rũciaro rũu rwaku, tondũ wĩna ruo ruohorwo na rwĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Nĩngenete mũno nĩ andũ aingĩ arĩa mokĩte, ndiagĩte ciana ciganona, mĩciĩ ta 7 moimĩte mabũrũri ma nanja magoka makaiyũkĩrio ciana gũkũ magacoka magecokera. Na ũndũ ũcio nĩ ũhete ũrutani mũnene mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Andũ nĩ matige kũheo maũndũ marĩa maramakenia, atĩ nĩgetha cukari ndũkambate, cumbĩ ndũkambate, blood pressure ndĩkambate,
nĩ yambate ũhonokio tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ngai nĩ arenda kuohora andũ ake. We nĩwe wĩna gĩkundo kĩrĩa ũgirĩtie kĩohoke nĩ tondũ wa kuohwo nĩ ũkombo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ kana ndĩrĩ o nyiki gũkũ. Kanitha ũmũthĩ anga rĩngĩ nĩ ĩritũhaga kana ituge kana na kaba ũguo ĩrahorete. No rĩu na yahora rĩ, githĩ ti wega ndĩmwĩre tene nĩ tene tuohorwo tumie ũkombo-inĩ. Na nĩ mũrona ta ndĩrathoma nobo, ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 7 tũigue ũhoro wa anene ao. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra. Nĩ anene a matũũra nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Anene nĩ wamenya nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa magwĩkithagio hiki na hitho nĩgetha ũhike wone passport ya gũthiĩ Rũraya. Nĩ arĩa mũhikanagia nao nakũu makahĩtũkia mawakiri, makahĩtũkia atĩ nĩ mũhikanĩtie na nĩ mũikaranĩtie. Na hau mũtiendaga kwĩrwo Mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ, amen. Nĩ mũhikanĩtie ũgakĩheo stay. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrathoma maandĩko na ndĩrataũra Roho wa Ngai arandeithia. Nĩ ndona twĩ hamwe ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra ona athani, ngĩmera atĩrĩ, nĩ gwĩtia mũretia umithio mũkĩohoranĩra mbia, o mũndũ agetia mũrũ wa ithe. Ngĩgĩcoka ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩguo ndetie andũ acio. Ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩgetha ndetie andũ acio. Githĩ ũngano ti ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo nĩgetha ndĩmũtetie? Na niĩ kũmũtetia gwakwa rĩ, githĩ ti kũmũhingũra maitho nĩgetha mũmenye mũrĩ ohore? Bwana asifiwe sana. Anene aya matũũra rĩ, tareke tũcokere tondũ ona kiugo kĩa Ngai rĩngĩ no wone tarĩ ni ndĩrathoma ndĩ nyiki, ndĩrathoma ũrĩa ndĩrenda kĩingĩre. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra ona athani. Nĩguo anene a matũũra ona athani nĩ magũcainagĩra bathi. Githĩ ti mũciĩtaga bathi kana passport? Haya, ngĩmera atĩrĩ, nĩ gwĩtia mũretia umithio, nĩ kũhakwo mũrahakwo, nĩ gwĩtia mũretia umithio mũkĩohoranĩra mbia. Mũrohoranĩra mbeca nĩgetha kĩ? Mwarĩ gwendio, mũrũ gwendio. Bwana asifiwe sana. O mũndũ agetia mũrũ wa ithe, ta makokĩendia mũrũ wa thoguo, ta makokĩendia mwarĩ wa nyũkwa. We sister, gũkũ ngĩoha rĩ, ndũngĩona citizenship. Oyana na kĩmũthũngũ gĩkĩ gĩkũrũ, oyana na mwarabu ũyũ mũkũrũ, oyana na tũwaine nake mĩaka mĩingĩ, nĩ egũkũheithia marũa, ũkamwendia tu. Na rũciũ tene ũkaroka kanitha na ũgaturia maru ũkoiga, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwe. Ũrikĩrĩte mũndũ no ecirie ndĩvendetie your sister kana your cousin kana your niece. Hallelujah. O mũndũ agetia mũrũ wa ithe. Ngĩgĩcoka ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩguo ndetie andũ acio. Ngĩkĩmera atĩrĩ, nĩ tũkũrĩte Ayahudi ariũ a ithe witũ arĩa mendeirio ndũrĩrĩ o ta ũrĩa tũhotete. Eni, nĩ tũkũmũkũrwo arĩa mendeirio ndũrĩrĩ, na nĩ harĩa tũkũhota na arĩa megwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Njokere hau thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, reke njokere kamũra-inĩ ga 8 na ka 7 nĩgetha tũigue. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra ona athani, ngĩmera atĩrĩ, nĩ gwĩtia mũretia umithio mũkĩohoranĩra mbia,
o mundu agetia mũrũ wa ithe. Ngĩgĩcoka ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩguo ndetie andũ acio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 8 ngĩkĩmera atĩrĩ, nĩtũkũrĩte Ayahudi ariũ a ithe witũ arĩa mendeirio ndũrĩrĩ o ta ũrĩa tũhotete. Anga na inyuĩ nĩ mũkwenda kwendia ariũ acio a ithe wanyu? Ningĩ-rĩ, anga nĩ kwagĩrĩire menderio ithuĩ? Magĩgĩkiraki na matigana kuona kiugo ona kĩmwe gĩa gũcokia. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona mũndũ aranyandĩkĩra akanjũria kana nĩ maandĩko. Ndĩrathoma Nehemia 5:1 na ũtige nganja. Bwana asifiwe sana. Tiga nganja ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kiugo tũrathoma. Ona no gũcokerera rĩngĩ kau kamũra-inĩ ga 7 ga 8 ũigue wega. Kana nĩ wanoga tũkinyie hau. Biacara iria ũraruta na kairĩtu ka mwarĩ wa nyũkwa ti njega, tiga gũkendia. Biacara iria ũraruta na mũrũ wa nyũkwa, mwana wa mũrũ wa nyũkwa ti njega, tiga kũmwendia. Atĩ nĩgetha heo marũa. Ũkendia kairĩtu kau kũrĩ gĩthuri gĩkũrũ gũkĩra ithe. Ona no ũrigwo atĩrĩrĩ, gĩthuri kĩu gĩkĩhũra kicirĩ, kana iromo icio kwamba gũcokanĩrĩria nĩgetha iromo ikĩrũgame ũũ, tondũ nĩ ngucũkanu. Atĩ no ũndũ wa marũa tu. Amen. Wendo mũkũrũ. Take tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra ona athani, ngĩmera atĩrĩ, nĩ gwĩtia mũretia umithio mũkĩohoranĩra mbia, o mũndũ agetia mũrũ wa ithe. Ngĩgĩcoka ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩguo ndetie andũ acio. Kamũra-inĩ ga 8 ngĩkĩmera atĩrĩ, nĩtũkũrĩte Ayahudi ariũ a ithe witũ arĩa mendeirio ndũrĩrĩ o ta ũrĩa tũhotete. Mwathani arogocwo. Anga na inyuĩ nĩ mũkwenda kwendia ariũ acio a ithe wanyu? Ningĩ-rĩ, anga nĩ kwagĩrĩire menderio ithuĩ? Magĩkiraki na matigana kuona kiugo ona kĩmwe gĩa gũcokia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga kairĩtu gaceke kairũ kena guka wa mĩaka 90 na nĩ ka mĩaka 20 na gagakwĩra na gĩthũngũ tondũ nĩ kũmenyete gĩthũngũ kwanja gĩa kũrĩa America. It's just another place, it's just another place. Tondũ nĩ marũa karetha. Bwana asifiwe sana. Gũkũ rĩu tũkĩaria gĩthũngũ kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ age is just a number. But na kũrĩa na age is just another place, okay? Mwathani arogocwo. Ngai toro tũteithia. No nyitithanĩtio nako nĩ tata wanyu. Nĩ your sister. Githĩ ndĩrona nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo gũthiaga ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ tanitani atĩ ndenda gũka kũu. No nginya njethane na gacũcũ gakũrũ na nĩ kainamĩrĩru. We wakarora haha atĩ ono gĩkera good night my dear peki ya haha nĩ gakwĩrwo kariga nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩu nĩ nyamũ kwamba kũgatha ũguo ĩ kana tuhera mũrĩohore mũtigecokie ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Igũrũ nĩrĩmuohorete ariũ na arĩ a ithe witũ. Igũrũ nĩ mũririkanĩte biũ. Na ũndũ ũcio ũrangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mũrathimĩtwo nĩ Ngai akarathima wĩra wa moko manyu, rutai wĩra mwĩhokete Ngai. Mathaa na mahinda marĩa Ngai amũhete
Mũtigethe marũa na njĩra ya waganu. Na inyuĩ mwendagia ariũ na aarĩ ithe wanyu tigai kũmendia hĩndĩ ĩngĩ tondũ mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ na nĩ wa ũigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũririkana. Waganu ũgakĩingĩha, waganu ũgatherema. Igũrũ narĩo nĩrĩrenda gũkũũra Mũisiraeli, no Mũisiraeli ũrĩa nĩahikire ũkombo-inĩ, nĩohirwo ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tamaka twana tũu ũciarĩte tũthaka ũguo nĩ twitũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩatũkũũrĩte. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũkũigua mũgambo acoke o gĩkundo-inĩ. Andũ aitũ nĩmatecekete ariũ na ithe witũ. Ati ũcio Kamau mwerũ agokĩra rũcinĩ agakwĩra, do you know what? Josephine Wanjoya, enough is enough. I'm off now. Nagathi, please. Ndahũthĩra Josephine Wanjoya tondũ ndangĩrakara. Bwana asifiwe sana. Akairwo ciaigana nĩ ciaigana. Na ũkareherwo marũa ma divorce hau. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha Josephine Wanjoya akinye hau na nĩ kũhũthĩra ndĩramũhũthĩra rĩ. Endetio nĩ tata wao. Endetio nĩ niece yake. Nĩtwanyitanĩra. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Nehemia 5 tũrathoma. Na nĩtũthiĩte wega. Hallelujah. Na tiga ũguo mũranyona haha, ũmũthĩ nĩ mũrahotha. Ũmũthĩ nĩ ndĩmũhunjĩrie na mũhothe na kwanja njeterere, ngũmũthoma na marĩtwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũkũhotha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndĩretia nginya thimũ ya paybill number. Ũmũthĩ nĩ mũrahotha na ndĩretia nginya ya Reverend Lecho. Ndĩcige haha. Tuthiĩ na raini. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio kĩrĩ wa gwĩtigĩrwo mũno. Josephine aroiga ndĩ rungu rwa gĩtĩ bishop. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Na nĩ ũĩ rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio. No rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ wa time ya gũthoma marĩtwa ambĩrĩriai kũhotha. Namba cia thimũ nĩ icio 0721 237 982. Iyo ni ya Reverend Lecho. Amen. 0722 470 544. 0720 icio ciakwa nĩ hĩtie kuria mwandĩkĩte 443. 44 34 64 20 kweli. Na paybill number ni 400 1981. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ambĩrĩriai kũhotha andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩguo twĩtaga mũthenya. Na tondũ igũrũ nĩ rĩarĩtie rĩ, mũtirekei ndĩmwĩre andũ a Ngai atĩ ciana ici nĩ ciaku, ci moko-inĩ maku. Ndũgate ona ũmwe. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga wagwĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga wagwĩka atĩa? Wagwĩte. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũnyararwo tiga wa kwĩnyarara. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke nyone no wahotha wa mbere. Tondũ kũhotha rĩ andũ nĩ mambagĩrĩria kuma woro-inĩ. No aya akwa matiũraga. Aya akwa nĩ gũka mokaga. Bwana asifiwe sana. Eni. Ũcio ndigũthoma Monica Njihia AUS. Eni. Tareke nyone ũcio ũngĩ. Florence Kariuki AUS. Nĩ mwana nĩ irakinya. Ngũkĩmwĩra biũ. Ngũmwĩra biũ. Nĩ ndigũthaka rĩu thikũ ici kwanja ndĩrathaka.
nake Rachel nĩrehe thimũ yake, ũyũ nake nĩ Mĩrĩ Ndirango US, Mĩrĩ Njeri egũkũ Kenya, nĩndeherwo ĩyo ya kĩrĩa, nĩndeherwo thimũ ĩyo ya paybill, ngũthoma ciothe. Nĩũĩ mũgambo wa Ngai nĩ mũritũ, no ngĩenda gũtap that anointing no nginya ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio, no nginya ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio. Ndakiona Selina Mombi ĩni ũcio ndakwa nĩngũmũthoma Ani wa Rũtomo Josephine ngũkũhe ndagĩka iria ũkwenda. Susan Kĩnyanji ũmũthĩ ngũrĩkia nginya ngũtigĩrĩra nĩ mwahotha inyuothe. Mũrigo ũrĩa ngũmũkuithia rĩ nĩ mũgũkua. Eric Mũngai ndagĩkuona mũndũ gwĩtwo Susan Kĩnyanji Mwathani arogocwo. No mũthĩ tuma tũkorwo na Reverend Rachel agĩrĩirwo gũkorwo haha, nĩ twĩkoragwo nake hwaĩ-inĩ mahinda marĩa Ngai amwĩtĩkĩrie na muohoro. Grace Lane James Gacece ĩni githĩ mũtiona nĩ ndĩramuona. Bwana asifiwe sana. Agnes Kimani na Agnes Kimani nĩ ũngirĩire mũno, Ngai akũrathime. Ani Kareli Esther Sholu Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ rĩ kĩa Nehemia 5 rĩ ti gĩakwa, nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo igũrũ rĩakwa, rĩa ciana cianyu, rĩa airĩtu anyu, rĩa anake anyu. Bwana asifiwe sana. Ndakiona Kesia Karanja acio Mĩrĩ wa Ceke ndagĩkuona Mĩrĩ wa Ceke, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nancy Mwangi ndagĩkuona, na Nancy Mwangi wĩ USA nĩ ũngirĩire mũno. Hana Ndũng'ũ Ngai amũrathime. Grace Muraya, Lois Damayu, mũtigathame woro-inĩ, ndatigĩra ndamũthoma inyuothe. Ona gũkĩngeithia nĩ mũkĩrĩgĩte kũngeithia. Lilian Jerry nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia kweli, tũrĩga-inĩ ũrĩrĩa twarĩ na Ibaca. Ngai akũhota. Na nĩndĩronire nĩndĩrageithirio nĩ your brother James twahunjagia nake kamwana kanini, ndatigagwo nĩ baba wao, brother ya Lili Timo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Na nĩ ndĩmwendete, na rekei ndĩmwĩre inyuĩ mũrĩ andũ arathime, na ndĩramwĩrire kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka kiumia gĩkĩ, na nĩ egwĩka. Monica Gatuota nĩ ndakuona, nĩ ndona Esther Kĩnuthia, nĩ ndona Margaret wa Gathairũ, na andũ aya othe ũrona haha, aya othe ũraigua ngĩthoma no makoragwo list-inĩ, Bwana asifiwe sana. Ti atĩ nĩ andũ ageni ndĩrona, nĩo makoragwo list-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na nĩ andũ mataceragĩrwo nĩ maũndũ. Esther Kĩnuthia, Bethi Mũraya, Ani Wanyũike, Florence Wanjiku, Sarah Magoya, Catherine Kama, andũ aya othe me list-inĩ yakwa, na ndĩmandĩkaga wega mũno. Ngai witũ amũrathime, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtanarĩkĩrĩria rĩ, ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kenda, na no gũikara ngĩroraga, ngũikara ngĩcũthagĩrĩria. Ta reke ũigue kamũra-inĩ ga kenda. Julia Wanyũike, ta thikĩrĩria wega na ũnyite wega. Ningĩ ngĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio mũreka ti mwega.
githe mutiagĩrĩirwo nĩ gũthiaga mwĩtigĩrĩte Ngai witũ nigetha mũtikamenwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ nĩ iria irĩ ũthũ na Ngai. Na tondũ bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime, wĩ Mũkenya wĩ harĩa ũrĩ, Bwana asifiwe sana, wĩ mũrathime na wĩtĩkie wĩ mũrathime, na rũciaro rũu rwa nda yaku nĩ rũrathime. Twana tũu twaku nĩ tũrathime na nĩ twa Ngai na nĩ twitũ. Kwanja na ndũkaigwe wĩna thĩna, ona ũngĩgĩa ta rĩu gũkorwo rĩngĩ wĩna nda ya mũthũngũ na nĩrarigwo kũmũtua rĩtwa rĩrĩkũ rĩ, gete John Gĩthiri kana Rachel Wangari. Bwana asifiwe sana. No wĩ mũrathime na kau kana nĩ gaku na wĩ mũrathime na nĩ gaitũ, na nĩ muohoretwo tondũ nĩ mũiguĩte. Na Ngai akĩaria ũhoro wa kuohora, na rekei ndĩmwĩre ti ũhoro mũhũthũ. Ngai akĩaria ũhoro wa kuga nĩ njiguĩte mathaithana manyu, ũhoro ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Ngai akiuga nĩ nyonete, ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio kangenia mũno na ũgatũma ngoce Ngai mũno. Bwana asifiwe. Tathikĩrĩria rĩngĩ kamũraini ga kenda. Ningĩ ngĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio mũreka ti mwega. Githĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiaga mwĩtigĩrĩte Ngai witũ nigetha mũtikamenwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ. Nĩ mũĩ andũ aya nĩ mamenyaga andũ airũ matiendaine. Ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrakũhatĩrĩria wabici nĩ mũndũ wa kwanyu. Ũkoraga mũndũ ũrĩa ũtarakwenda wabici nĩ mũndũ wa kwanyu, nĩwe ũragũthiĩra. Makamenya Gĩthiri na Kĩmani matiendaine. Thĩna ũgoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na mbara cianyu nĩ ikinyĩtio mũthia. Hinya wa gũtorania nĩ wonekanĩte. Na ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ kũmenya ti wĩra wa tũhũ tũraruta. Gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. Gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. We twĩ nawe woro-inĩ ĩno, wĩ mũrathimĩre rũciaro rwaku, na wĩ mũiyũkie nĩ Ngai, na wĩ mwende nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Tathikĩrĩria kamũraini ga 10 ngĩrĩkia kana hihi tũgĩgĩthio na mbere, tondũ roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Niĩ na niĩ ona ariũ a baba ona ndungata ciakwa nĩ tũmuohoragĩra mbia ona ngano. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũtigacoke kũmetia umithio. Wohorwo kombo-inĩ ũcio nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai egũkwĩhokera moko-inĩ maku. Nĩ waigua Grace Roman? Moko maku nĩ marathime. Moko manyu nĩ marathime ariũ na ithe witũ. Mũtigũcoka kuohoranĩra hinya wanyu kũrĩ Akalidei. Mũtigũcoka kuohoranĩra thigino yanyu kũrĩ Akalidei. Kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩa moko macio manyu, na mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũnyita nyite, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kei tuhoe. Twakwinyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ worutani ũyũ ũheanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Waũrekereria kũrĩ andũ aku na waraga metha ũyarĩ meho. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndeithĩtie na ũkaria na mũgambo mũnene atĩ nĩ wohoretie andũ aya nginya ona ciana ciao nĩ ũciohorete. Nĩ ũcirathimĩte na nĩ ũmendete. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kuohora arĩa tũciranĩirwo nao. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kuohora arata aitũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kuohora ciana citũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kuohora rũrĩrĩ rwitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona arĩa mageranĩte ngoro na makendia andũ arĩa angĩ nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maya. Mahe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, igongona rĩothe rĩngĩrutwo na rĩrutĩtwo rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Igongona rĩothe rĩkũrutwo na rĩrutĩtwo na rĩkũrutwo rĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũigane andũ aku na ũtugi waku reke ũigane andũ aku. Wĩra wa moko ma andũ aku nĩ mũrathime, meciria ma andũ aya nĩ marathime, na nĩ thengio nĩ gũtuohorera andũ aku. Nĩ thengio nĩ kuohora na gũtuohora nĩ tondũ tũtũrĩte ũkombo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũrotĩo na ũrokumio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgitĩre maũndũ-inĩ mothe na maũru-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Mũthamaki nĩ tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩte na wĩra ũkũruta, nĩ njetereire kũigua maũira kuma tũnua-inĩ twa andũ aya, ũmahotanĩire nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ mũgambo waku atĩ nĩ wendete andũ aya, nĩ ũtwendete, nĩ wendete airĩtu aya na anake na athuri na atumia na ciana nyinyi, nĩ ũmendete na atĩ me moko-inĩ maku. Wĩra wakwa no kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova na kũmarathĩra maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kwarĩria ũtũũro wao, kwarĩria mũikarĩre wao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩke maũndũ manene na wĩgocithie nao. Nacio cioho ciothe airĩtu aitũ na anake aitũ na athuri aitũ na atumia aitũ mohetwo, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ ũranjĩra nĩ ũmohorete, tondũ ũranjĩra nĩ ũmendete na nĩ ũmarathimĩte, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Indo iria ciarutwo nĩ ndungata ici nĩ ciaku, wĩgocithie nacio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
maithagia Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.